Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, gathusho manya muno muri Gikuyu TV kunyitogeni ntago amukire hwaini mwega wa muthenya wa umuthi. It's Wednesday evening. Nabiraga cihanda thaa igiri kago mathaa matabarira ya thaa cia uteti. Ndike haha ngakorwo ngigutariria tuko tugiterefania nawe tabaraini no ya thaa cia uteti dikena mugeni wako kimuona gikinyitie thinya wa studio ni Nyarari Nyarari yakorwo gikinyia thiini wa studio na ni mbeu njithi ngĩkwĩraga ati ona mbeu njithi ni mareyumiria na magatigirira ati ni mekinyia na magakĩingĩra maũndũ-inĩ magĩkĩgie ũteti wa gĩbũrũri na nĩ wega gũkĩgorwo ati nĩ raikorwo nawe wĩkinyĩte itemi na kũnyitĩrĩra mbeu njithi maũndũ-inĩ marĩa marakorwo magĩka ũtongoria-inĩ wa bũrũri witũ mwega wa Kenya. Kĩndũ ũyũ kĩrĩ mũno wa Facebook page Gikuyu Television akorwo gĩshare no gĩtag no gĩtara taku atagwo twĩkigue mũtongoria atũharĩrie kĩ hwainĩ mwega wa mũthenya wa ũmũthĩ na agagĩtwĩra hihi maũndũ marĩa agĩtũbangĩire na maũndũ marĩa ũrakĩenda kũigua nawe mwĩroreri wakwa ũkorwo ũkĩmaigua ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ gũkũ kĩrĩ wa Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nĩ thaa cia ũteti ingĩgĩtoka maũndũ Mwangi barothi wa jeshi na tũgakĩingĩra ndĩkĩrĩ na jeshi thĩinĩ wa studio. Wena ũkĩrĩ harĩa mũciĩ ndũkariganĩrwo SMS-inĩ yakwa nĩ 23522 ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio kwa ũndũ gagĩkorwo ũgĩtigwo na thutha na wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩkĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio. Good evening. Good evening. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro wa hwainĩ? Hwainĩ wakwa nĩ mwega. Yes, ndĩrakorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa akorwo ũkĩgeithia mwĩrori wa Gikuyu TV hwainĩ na tũkorwo tũgĩkĩingĩra ndeereti-inĩ itũ ya hwainĩ mwega wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrega andũ a Mũcatha kũrĩa nyumĩte na Kenya ĩyothe. Niĩ njĩtagwo Lucy Wanjikũ na kairĩtu kaumĩte o Mũcatha constituency ya Kiambaa. Yeni Kiambu. Niguo kabisa. Na dogo wĩtwo Lucy Wanjikũ nĩkĩ gatũma wĩtwo Wanjikũ? Nĩthuĩ no ithuĩ twĩ marĩtwa special twĩ na mĩguna. Inyuĩ mũkoragwo na marĩtwa merĩ mokaga in twins. No maitũ etagwo Mbari. Na tene nĩ kwarĩ na marĩtwa mau ma kũnanio mananagio Mbari no rĩtwa rĩa original nĩ Wanjikũ. Rĩu koguo nĩguo ndagĩkorire ngĩgĩtwo Wanjikũ tondũ ndingĩagĩtire ũrĩa kĩrĩa gũkĩnanio. Nĩguo niĩ ndagĩtuĩtwo cũcũ witũ nake agĩtuĩtwo tatawe. Ĩyo ĩkĩrĩ ndeto njega mũno makĩria na Mũcatha ĩkoragwo gũkũ? Mũcatha nĩ ũndĩ thĩinĩ wa Kiambu. Kiambaa constituency. Kiambaa. Kũrĩa kwa mũmbunge wĩtwo Wanjikũ. Wow, agĩcoka kũrĩa ndũkĩmũgeithĩrie. Nĩguo ngĩgeithia atongoria makĩrĩ mwena ũcio na kũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya thaa cia ũteti na tũkorwo tũgĩkĩaria cikĩgie mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenya atongoria wa kũrĩa mwena wa Mũcatha ũragĩthiĩ na njĩra ĩkĩrĩ hana atĩa na kĩgo tũkĩrĩ na the only lady with two names that look alike nĩguo akorwo agĩtwĩra wĩna mĩguna maragĩthiĩ na mbathi ĩmwe akĩnjĩra gĩtagwo mũndũ gwĩtwo aragĩtwo Wanjikũ. Lucy Wanjikũ. Wambari narĩo rĩingĩrĩra. Rĩu Wambari nĩrĩo rĩtwa rĩu mananagio Mbari na ningĩ kĩnanio Wambari. Na arakĩenda gĩtĩ kĩa MCA. Nĩharĩirie thĩinĩ wa ũtongoria wa MCA Mũcatha ward.
Wow, nä rä kä rä te mwä rori wakwa nä wakĩigua nawe må ikari wa kå rä a kå ndå gå gwä two Mũcatha korwo kä ingä ra mä tambo-inä tå korwo tå kä nyitanä tå kä rä hamwe wega ta wega må no makä ria tå korwo tå kä igua ndeto tå korwo tå kä igua marä a må geni witå tå harä rä irie hwainä mwega ndakwä ra kä rä a gwä ka nä gå teng'era harä a mwena wa Facebook page itå gä kå television korwo gä kä a ndå mä rä ri yaku hau gå korwo gä tea å gä tå ma ndå mä rä ri yaku nä korwo kä mä thoma å gä tå he woni waku kä å ria å ngä enda gå korwo kä å ria må tongoria tå gä nake thä inä wa studio nä akorwo agä cokeria kä å ria kä u na njä ra ikä gwete må no orona makiria mwiroreri wakwa na wekire haria mucii SMS ni yakwa ni 235222522 korwo kijikiria hau na riu thande ni hindi cigukorwo cigikiambia time tukorwo tukimenya thande umuthi ituhaririirie ki na korwo gikiuria hihi kuri mwena wa Mũcatha ri Mũcatha wadi yambiririe muno gutagira mundu makiki national politics mo boundaries cia Mũcatha wadi cikoragwo cikiumĩte mwena ũrĩkũ cikaingĩra mwena ũrĩkũ atĩ tũkorwo tũkĩmenya tũkĩnyite atĩ mũikari wa kũrĩa Mũcatha rĩ hĩndĩ ĩyo mũikari wĩikaraga ũkamenya ndikoragwo ndĩ Mũcatha wa ndĩ next nĩ ĩrĩkũ kwĩna wadi ya Ndenderũ nĩyo cio ciriganĩtie kwĩna Karori nĩyo ĩgĩthiĩte na harĩa Kĩamba kwĩna ĩrĩa ya nakũrĩa Kanunga nĩguo nicio cirigicĩirie hau nĩ hena ndĩrĩ gũkorwo gĩtwĩra boundaries cia Mũcatha ĩyo tũkĩmenya Mũcatha yambĩtie ha ĩgathiĩ ha ĩkarĩkĩrĩra ha hena mwĩroreri wĩ gũkũ na nĩ ararigwo Ngai tokorwo Mũcatha nĩ gwitũ na rĩngĩ kura yakwa nĩ ya kairĩtu kau na ndĩrakĩmenya rĩu ithuĩ nĩ tũriganĩtie na Rwaka tũkagayokanio nĩ rũĩ hau he rũĩ rũkoragwo hau mwena ũyũ wothe ũgatuĩka nĩguo wĩũkĩrĩ Mũcatha gũcokana hau twathiĩ mwena wa Njoro tũkagayokanio harĩa nĩ kanitha ĩ hau ya Gathoreki hau nĩho ĩthiĩte gakĩnyitana na wodi ya Karori tũgakĩambata mwena ũyũ wa Mũcatha Central ũgathirĩra harĩa getagwo Kanjoki ka mbere gũcoka harĩa hena Bible Revival nĩguo tũgagĩcokana mwena ũyũ ũngĩ twathiĩ wa Gũthũrĩ ĩgathirĩra kwambata harĩa Barainya he handũ gatuka ke harĩa mũico hau nĩho ĩthirĩire ĩkanyitana na Kĩamba wathiĩ rĩu na mwena ũrĩa wa Gũthũ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna handũ hetagwo Kaũntĩ ũgĩcoka na gũkũ na wathiĩ Gathanga ĩkinyĩte nginya Gathanga ikĩrĩtwo njega makĩria nĩ ũkiigua mwĩroreri wakwa mũtongoria nĩ aramenya gwake nĩ arakĩmenya andũ arĩa aratongoria to mũtongoria ũguo arakũrehagĩra atongoria ũkamathikĩrĩria ũkamaigua wĩra waku no gũcunga ũgĩcagũra ũrĩa mwega nĩkĩo kũreheire ũyũ hwainĩ mwega wa mũthenya wa ũmũthĩ mũkorwo tũgĩtwarana nake tũkorwo tũgĩkĩigua hihi nake rĩ agĩtũharĩirie maũndũ makĩhana atĩa na tũtanakĩingĩra rĩ hena kĩũria na kaũndũ ndakĩonete handũ tũtaningĩra ndeto-inĩ cikĩgiĩ ũteti tondũ tũkĩaria citakĩrĩ cia kũrĩa ũteti thĩinĩ tondũ twarie cia mũtũrĩre na ngĩona mũirĩtu post kanyamũ ndĩgũkĩrio mũirĩtu akiuga atĩ he handũ ndĩrathire hena kĩũria ndĩyũragia nĩkĩ gĩtũmaga kũhanĩke atĩ rĩrĩa mwanake atiga mũirĩtu tondũ mũirĩtu ũcio ena nda mwanake nĩendaga kũ understand tũragia nake atĩrĩrĩ nĩkĩ mũregaga gũtũ understand rĩrĩa twamũtiga tondũ mũtirĩ na mbia hihi wewe mwanake ũngĩamũrire atĩa kana woni waku nĩ ũrĩkũ ũngĩkorwo akĩrĩ na hinya wa gũgũtiga wĩna nda rĩ na angĩenda gĩbatiĩ gũgĩtigwo atarĩ mbeca ũguo ndũkũnyitĩrĩra jeci ndũkũnyita jeci ya mwena wa Ibrahim Mbanu nĩ raringana no ti mũringanĩre wa ngari na no amenya ningĩ ndĩkĩmenagĩrwo kwaga no ũkĩrore rĩciria rĩake kana nĩ rĩronania ena matanya ma gũkona rũciũ no ũthime mũndũ ũgagĩikare na mũndũ ũkona mũndũ ũcio rĩ no athikũ ici marenda kũheo matirenda gũthũkũma no gwitũ itũra ritũ rĩa Mũcatha tũtirĩ na andũ acio gwitũ nĩ mawĩra magĩte politically na nationally rĩ ndĩrakĩona mbeũ njĩthĩ maumĩrĩte ũguo itĩ iria cikĩrĩ harĩa igũrũ naingĩ mwĩroreri witũ agakĩrigwo nĩkĩ kĩratũma mbeũ njĩthĩ amũtirenda gũkinya harĩa tũretagĩrĩra rĩngĩ tũkĩone mbeũ njĩthĩ ĩkĩrũgamĩte gĩtĩ gĩa president tuone mbeũ njĩthĩ arakĩrũgama kana nĩ ũragĩtindĩka maũndũ kũrĩa mbere nĩwe mararũa na andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa mbere twakĩrirwo Francis Wawiri gavana itũ ĩkĩũria kana we kwenda agĩtwo atĩa anyway
niki giratuma mbeũ njĩthĩ tutiramona muno harĩ igũrũ turamona na gũkũ thĩ MCA anini muno MP wale gĩtĩ gĩa senator ona tieki ũguo na matironekana muno na tothi ona gĩtĩ kĩa governor ta matarakĩonekana. Mũgĩkũyũ igire thabarĩ yambagia na ikinya rĩmwe na nĩmo makinya mau twambĩrĩirie. Rĩu haha nĩho harĩa tũkiugaga rĩu nĩ ithuĩ na nĩ thabarĩ twambĩtie ihinda rĩu rĩngĩ ũgũtũkora harĩa ũguo mbere. Ĩni na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgagĩkorwo nĩ ithuĩ tũragĩtongoria thirikari nĩ thirikari ya andũ ethĩ. Nĩguo ĩmwe ndĩrakwĩrwo kiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmi kĩratũma mbeũ njĩthĩ ndĩgakorwo ĩgĩtwarwo harĩa igũrũ mũno rĩ andũ matirĩ na experience na ngoro ikiuga tondũ ũkĩrĩ mbeũ njĩthĩ rĩ na ũkĩrĩ ũteti-inĩ rĩ ka experience ya mbeũ njĩthĩ ĩkoragwo ĩkinyĩtie ha nĩgetha tũkiuge mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkĩrĩ na experience. No akĩmenya ndũngĩkĩona ngari harĩa hĩtũkĩte ngari ndungu no rĩu mwanake wambie kũmaka atĩ tondũ tarĩu niĩ thiaga na nduthi atĩ nyambie kũmakio nĩ ngari ndungu harĩa ũguo ndakĩmakio nĩyo no nake ndambĩtie hau onake ambirie kahora maũndũ mothe nĩ kahora. Wow na kĩndũ ũranjĩkĩra rĩ nĩũracokia ciũria icio na thimũ na nĩ thimũ njũgĩ akiona ũkĩrĩ mũndũ mũgĩ. Yes na tuko tukiuria na wake tokire maũndũ maingĩ experience ya mbeũ njĩthĩ na hinga ĩkorwo gĩkĩũria na agacoka kĩũria kĩa mbere kai mbeũ njĩthĩ na experience na andũ aya akũrũ tũgũtwarana atĩa maũndũ-inĩ magĩkĩgie ũtongoria tũkorwo tũgĩkĩũria atĩrĩrĩ tũkũheana boundaries atĩ haha mũndũ mũgĩ ndabatiĩ gũkĩra haha tukirane ici nĩti cia mbeũ njĩthĩ na ici nĩti cia andũ akũrũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthiĩ handũ ta hau tũkĩrana atĩrĩrĩ ici nĩti cia mbeũ njĩthĩ na ici nĩti cia andũ akũrũ inyuĩ mũtibatiĩ gũkorwo mũgĩkĩra mĩhaka ĩno na inyuĩ mũtibatiĩ gũkorwo mũkĩhaya mũgĩkĩra mĩhaka ĩno nĩgetha tũtigĩrĩre atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ nĩmakorwo maigana thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ makĩario thĩinĩ wa mbunge rĩ mbeũ njĩthĩ nĩrahota kwĩrũgamĩrĩra na ĩkĩyarĩria na mwario wao o enyewe. Nĩguo ona noguo njĩraga jeshi yakwa kũrĩa guo Mũcatha akamena atĩrĩrĩ twĩkĩre yuthi harĩa ũguo ona keki kĩgayano yuthi hau ti gũtigĩrio yuthi agagaĩrwo hau tondũ e hau tũmwĩkĩre hau metha-inĩ cikĩgayano rĩ onake agakorwo hau itarĩ-inĩ agaĩrwo ikuo share. Mbeũ njĩthĩ aingĩ kũrĩa mũno mwena wa icagi-inĩ na arĩa marakĩrũgama ona nationally na njũĩ ũkĩrĩ mũtongoria na mũtongoria mũnene ũkĩrĩ gatũ nĩ mũkĩarangagia ũguo nao na ndĩkĩo hihi nĩ mĩbango ĩrĩkũ ĩnayo ya gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ rĩ nĩmakorwo magĩkĩiguĩkana mũno makĩria na mbunge ĩno tũratanya gũthondeka mweri 9 wa 8 rĩ nĩgũkorwo rĩngĩ na mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno makĩria makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na ndĩkĩo nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũrakorwo mũgĩkĩaria mũgacemania mũkauga tũgũthiĩ na mwena ũyũ tũgũbanga ndeto ĩno na mwena nĩgetha tũkĩrĩa atĩ mbeũ njĩthĩ nĩmakorwo makĩoya itĩ ici. Nĩ kwĩhotora twĩhotorete tũgauga tũtirĩtũraga tũciragĩrĩrwo ningĩ maũndũ nĩmathiaga na hingo ciothe maũndũ nĩ marĩ ndiganĩro koguo rĩ na ithuĩ tũgakiuga atĩrĩrĩ tũtikũmate arĩa akũrũ na ningĩ nĩ a bata mũno nĩ ũndũ wa gũtũtirĩrĩra ningĩ na ũgĩ ũrĩa menaguo magakorwo thutha witũ magĩtwĩra ona na tũkamahe kahinda ga gwĩciria gũtũtarĩria gũtũthondekera maũndũ tũgĩthondeka decisions magakorwo magatwĩra haha hatithiaga ũũ haha thiaga ũũ no mangĩgĩkorwo harĩa ndereba-inĩ hingo ciothe nĩ tũgakĩgĩra experience kũ hatarĩ kĩo rĩgwo tũkĩrwo thĩ tũtirĩ na experience kĩo tũtarĩ harĩa mbere rĩu nĩ matũtigĩra nĩ ithuĩ tũgatwarithia gurudumu rĩu nĩguo. Wow na hihi mũndũ nĩ arakorwo kana mũndũ nĩ ende gũkorwo agĩkĩũria hihi ta mbeũ njĩthĩ rĩ mangĩnengerwo mawĩra no mehokerwo? No twĩhokerwo tondũ o ũguo ndauga andũ akũrũ me thutha witũ tũtirĩmĩkaga decision ũguo atĩ bua marĩkoragwo magatwĩra haha hatithiaga ũũ haha hatithiaga ũũ nĩkĩo hau me hau matuĩke nĩo advisors aitũ magatwĩra koragwo na tũkĩũra rĩ nĩo maratwĩra haha magatũcorrect na ithuĩ tũgakorwo tũrĩ andũ maraigua nĩ tondũ ningĩ ũkĩũra ũtithia wega by the way
wow na kino turagethi wega hata wega muno makiria mwiruri wa gondu kya kimenyo kire haria mucii nikoro githoma ndumiriri yaku gwitikira gukoro guthi na mbere kunjikiria ndumiriri ciaku na thiwe na mbere gwitikirite kunjikiria ndumiriri yaku mitambo-ini ira twithigithiite wega hata wega makindikira mutongoria ruci wa Njiko na kiroma kuria mwena wa Mucatha gitikia MCA na turakiria cikigie mbegu njithi na wathi haria mwikari wa kuria Mucatha no turiuka twari ndeto cia kuria Mucatha akundu gakorwo gitikira guthi haraya makiria nigetha tukiria ati ona cia kuria Mucatha no turiaria tukimenye wa Njiko ri atubangire ki kuria Mucatha na kana kiria aragitwenderia ri ni ritwa kuhuthira kihuthagira mutani ni umbuthi katago tumenye kana aratubangira maundu mega tuikaria kuria Mucatha kana nagitubangira maundu na tukuigwa ni meguteithia nuko magitwara mbeu njithi handu haraya muno makiria mentorship etuko tukiria mentorship maundu ni magikiria giothe kana we akire mundu urakorwo akikumenta na kiuria kiria ringi mbeu njithi ingi marakorwo magikiuria ni atiriri ni hari mundu kana ni hari initiative ikoragwo kuo ya kumenta mbeu njithi nigetha tutigirire ati mbeu njithi aria marenda gukorwo makiingira utongoria-ini he andu mamoneria gacira wa Njiko uthiagwo no kana acio nio maratuma ringi mbeu njithi makakuyumiria na njira nene muno makiria undu ni makirie gukorwo makina mentorship iria magikorwo magibatara thiini wa utongoria hau noho turaugira uhoro wa andu aya gutwitikira magetikira guturehe kiria ona turi mbeu nini magaturehe ha thiini wa utongoria na ithuĩ matwĩtĩkĩra rĩ na ithuĩ tukahota gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere na ũrĩa mambĩrĩirie rĩu koguo ndĩrona twathoka ũguo nĩ tũgwĩka atĩ nĩ tũgũkorwo tondũ ona metĩkĩra gũtũtwarithia ũguo rĩ metĩkĩra gũtũtongoria na gũtwĩra ũrĩa na gũtwĩtĩkĩra metĩkĩra ũtongoria thĩinĩ wa ithuĩ matũnyite guoko nĩ tũkũhota kwĩĩtĩkĩra na move forward na actually gũtirĩ mũndũ mwega ta mũndũ ũrakuonia no ũhote magĩkuonia no ũhote matuonia nĩ tũkũhota ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ ithuĩ ũguo nĩguo tũĩ na ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere no hingo ciothe mangĩtuĩka kuonaga ithuĩ tũtirĩ na experience tũtiagĩrĩire tũtingĩhota ku make decisions tũgũtũra ũguo korwo nĩ tũrenda andũ megwĩtĩkĩra gũtũnyita guoko na gũtuonereria ĩno nĩyo njĩra na gũtuonithia no tũhote na mwĩrĩki mbeu njithi gakorwo gĩkĩũria atĩrĩrĩ maũndũ mene makĩgiĩ ũtongoria twaria ũtongoria wa kũrĩa bunge-inĩ na kaingĩ tũkorwo tũkĩona andũ ethĩ arĩa marathiĩ bunge-inĩ ya bũrũri mathiaga tondũ nominated hihi mbeu njithi ĩrĩa marũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ kana tawe Lucy ũkĩrũgamĩte nĩgetha ũgakorwo ũkĩheo nomination ya mbeu njithi kana niki hauga nomination turarũgama nĩ ũndũ wa nomination kana turarũgama nĩkĩ ithuĩ nĩ twĩhotorete actually ta rĩu ona ũngĩrora Mucatha the big number ni youth na to Mucatha tu ni nyonete like countrywide urona andu othe mbeu njithi ni yũkĩrĩirie na nĩ tũrĩkanĩire nĩ tũkumĩra nĩguo ningĩ nĩ ithuĩ tũtwarithie bũrũri ũyũ na mbere tondũ na matũraga matwĩraga the future nĩ ithuĩ future ya rũciũ no mangĩgĩtuna guoko kana magũrũ thaa ici rĩ tũgagĩthongithio rĩ tũgakorwo twĩ depressed future na ũguo nĩguo tũrenda kũrega kumana na rĩu na rĩu mekuo rĩ matũtongoria na ithuĩ tũgakorwo tũkĩmenta arĩa me thutha witũ by the end of the day tũgakorwo na ithuĩ twĩ thirikari ya yuthi wow na rĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ breaki tũkorwo tũgĩikĩria o hanini na tũtanaikĩria gũthiĩ breaki nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya thandĩ cia ũteti nĩgũkorwo gĩkĩũria hihi namba ya andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri mbeu njithi he handũ ĩgakinya tugere atĩ namba ĩrĩa ĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ nĩ namba ĩngĩhota gũtũcirĩrĩra no tũrorete rĩu wow ndakwenda nĩ wĩra wacokia kĩũria na ũgĩ no gĩkĩhingĩra mbũgũ kana mbũgũ ĩkiuma irima mwĩrori wakwa tũkorwo tũgĩikĩria o hanini ikunda rĩa maĩ ndekorwo mũcoke tũthiĩ mathũgũra kana tũkorwo tũgĩthiĩ nduka-inĩ ndagĩka ĩmwe tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya thandĩ cia ũteti ndĩkĩrĩ na mũtongoria thĩinĩ wa studio mbeu njithi biũ kĩno nĩ nyarari gĩkĩra ngũbia nĩ ũkorwo agĩtwĩra ballet ĩtagwo ballet niyo akikirite twira yakikorwo ikiuga ati gwakiona ni nyarari pio Jesse ndikiuga kienda atia kana kiri na mundu no thuko twikimenya na show-ini tukimenyeka atongoria na ona makigiaga andu anyway twathi haya tacokereria ndugathi kuraya
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Easter eno Timiza Loyal Limited mena offer na mono kore ya malidi Timiza Green City Phase 3. Imagine 5 acres paradia 600,000 only. Wareha deposit ya grigana ukareherwo ndege return ticket withie kuona shamba yaku ikemwe urenderio grigana na 50. Wareha 50,000 ugatwarwo ukone shamba yaku ire 30 minutes drive kuma Malindi town ugereire bypass jero ya Salagate. Goko no ureme mananathi thoko iho tondu Timiza mena partnership na American Juice Company na iyo masherere Royal Town Gituaba Plaza gorofa ya 3 room number 14 limone 0711082526. Hakinya negotiaria mutirithia waku hari kuigira mugunda wikirie gwa Sycat Group East Africa Limited aria mena broti hurani na bei yao ya witiro mata cia 50/100 Juja Farm kwina special offer kuria 50/100 ni shiringi 880 theka maguguni tukagoithia thogora waku na gikiro kinene irita special price ya shiringi 800 broti ya 50/100 na kwa Kamururuai mugunda wa 40/100 no shiringi 900 tu. Title deed show the shiridi na kwina motungata mothe ma muingi mariri kugerera 0702870888 ona kana 0721863777 kana umasherere BD House Royal Town korofa ya kana. Sycat Group East Africa Limited, a tradition of honesty. Kamata pesa. Umetoa wapi hizo zote? Wewe haujachanuka wewe. Unangoja nini? Lotto inapeana 1 million daily, alafu 5 million kila wiki. Na kama niko na relax. Alafu pia by the way, kuna Propox ya 2016 version inapeanwa. Dosika na Lotto leo. Kila siku kuna guaranteed 1 million shillings katika daily draw na zaidi ya 5 million Kenya shillings guaranteed kila wiki. Tukutane every Wednesday na every Saturday hapa tukipeana pesa. Na kwa M-Pesa paybill number 77700 account name Gikuyu. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Rewe na mweka wako ihotanira shiringi 1,100 ginyagia shiringi 300 o muthenya hari kiumia kugerera Nova Promotion. Uravatara o kuingira thimu-ine yaku lipa na M-Pesa paybill wekere 507090 doiga paybill 507090 account name wekere Gikuyu TV amount wekere shiringi 90 hau ukorwo wi mutaratara-ine wa kwihotanira becha farivari. Ririkana o uria ugutha maita maigi noguo mieke miingi ya kwihotanira kimanjika. Gĩuthi gĩkĩ nĩ kĩhetũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board nĩyo BCLB. Ndũgetekere gũtangĩka rĩngĩ ũgetha motungata ma Biodigester amu Ramua Biodigester marĩhaga gũkũninĩra mathĩna mothe marĩa ũkoretwo ũgĩtũngana namo. Aya maheanaga motungata ma installation of Biodigester system kũndũ gũtiganĩte ta iganda-inĩ, mathukuru-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, apartment-inĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Oho no mandiraga na construction of underground tank, water ATMs, milk ATMs, salad ATMs, borehole drilling, construction of wastewater treatment system na mangĩ maingĩ. Wĩra wao nĩ wa gwĩtĩrwo nĩ gũkorwo matigagĩrĩra gũtirĩ kĩhera kĩũru kĩranunga. Ndũrĩbataraga exhauster na marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre. Marĩria kũhĩtũkĩra 0715 768 669 o rĩngĩ 0715 768 669 kana macerere barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Na kesho kiri ya mitambo-ini mwiriri wa Gikuyu TV hwaini mwega wa muthenya wa umuthi turagithii na mbere na muheshimiwa
Gundu gitu Lucy nero tukire nake thiini wa studio aturakiaria cia kuria utongoria wa bũrũri ntoko tukihutia mere matatu utongoria wa bũrũri na mbeu njithi ntoko tukikiurania hihi mbeu njithi makinyangire ha kana maragithie mathirire ha thiini wa utongoria wa bũrũri ntoko tukikirora wehagiriru wa mbeu njithi na akora gicokeria ciuria icio na njira njega muno nikio gwiraga rimwe mwirori wakwa niwe gukorwo kiroraga atongoria ria urakorwo kana wega guthikagiria mutongoria turukigwa ugi uria acokirie ciuria icio naguo ni njira imwe ikiri njega muno ngora SMS line yakwa 23522 rokiona ndumiriri cikirite kuria mwena wa SMS line yakwa na njira na taishikura kamera cikukite korwo gikiuria tugigira kuria mwaporia gugitwo Mucatha na ngoro gikiuria hihi niki giatuma utuitwa ria Mucatha na ti kundu kungi Mucatha ni mucie nikuo njiareirwo nikuo ndereirwo na nikuo biacara yakwa iri niguo koguo maundu maria ngoretwo ngiona ngikora na andu aria tuikaranitie nao na andu aria manduite uria ndi riu no nyende gutuika mundu ucio ukiritikira to give back to the society iria induite mwiritu uria ndi muthiwa. Yes, korwo kithutia ndumiriri Suzy agakorwo kijira ati mwiritu ucio eko muno turenda atongoria ta acio kuni SMS line yakwa ya 23522 ngoro gihituka niki hello salamia watu wote wa Pajeta ndakiona kairitu kauge sawa na nitukahe wira guku Mucatha dakika electronics nayo ni ndumiriri nyambe korwo ikinyia maundu makigie ndumiriri hau twikora cigi Mucatha ndikio gufagire andu a mukuria Mucatha maundu magikihana atia na twikora maundu utombiriri na andu magukitwo mbeu njithi ndivaruthi wa jeshi oginya gatige ndatetera jeshi na tondukire mu jeshi ri mbeu njithi mafagire atia kuri mwana wa Mucatha jeshi yo niyo tukurite nayo niyo twathaka nayo niyo twakuranira nayo na niyo thaici turagiginyana na muturire uyu wa mbere niyo tugikite muno ni mawira tugekora mundu ni twikire desperate okonire tu ni mathire magwira moko matari mega okoroni na kene maingirire johi ni undu wa depression no korwo twahota kugia utongorie mwegega no tuhote guthondeka future kana gushape rucio rwa ithui twita youth niguo wow na hihi mwirori wakwa rĩngĩ akorwo ikiuria amadini makigi jeshi nduraga maundu maigana ona makigi wa gweta ni jeshi na andu ethĩ tura maundu magikigi githomo turora maundu magikigi mawira ana turora ana maundu magikigi tumeture no mumeri na ndikiuria hihi githomo ri na kwina thukuru cia wira wa moko kuri mwena wa Mucatha. Okay, kwina thukuru cia mawira ma moko na most of the time sikoragwo citirahuthika na njira iria yagirire gutire na ukinyaniru wa andu uria andu mangihota gukorwo me empowered kundu ku na no twende muno andu mangikorwo me empowered makorwo mari andu marahota kwikira kothi cia moko tondu ithuĩ tũtingiganĩra ofici na no tuhote ithuĩ kuruta mawĩra ma moko na niguo tukahota gu create opportunities tukandikana na maundu mau hingo ciothe rimwe ni twagaga no ukorwo ni wagite mbeca kana capital no wina skills na he ungi wina skills no ndari capital no koguo andu acio me combined andu acio nio mangihota guthondeka kindu kimwe ta unity tuthie na mbere turute wira uronekana na tugikorwo na leaders aria marahota to understand ithuĩ uria tutarie na maundu maria maratugia maundu mau magikorwo me solved riu ngonerera oko ni kothi icio cia moko tuhote guci empower na twarumaka ati ithuĩ tuiganire ithuĩ twi talented different tondu andu ta kwena mafundi ma thitima kwena plumbers kwena tuiritu na design kwena uhoro wa njuĩrĩ kwena urugi maundu mau mothe na maundu ma moko na amwe ao ni magithomete mena cio no amwe matire na no tuhote okay aria mena skills ta icio ri
no tuthondeke andũ acio matirĩ mekĩrĩrwo thĩinĩ wa thirikari matirĩ makorwo atĩ nĩ andũ marecognizwo atĩ no mateithĩrĩrie ũhoro wa economy na no twende tũkahĩtũkie bill teo ya andũ acio ũrĩa mangĩthondekerwo nginya korwo nĩ kagĩna kana ũrĩa mangĩkorwo andũ acio marathondeka ta organization kĩra marũmbũiya andũ acio. Yes. Wow, na wakorwo kihutia twako tukitie mũndũ makĩgie thukuru cia wĩra wa moko na nĩ kaingĩ mbeũ njĩthĩ matiendete mawĩra maya ma moko na ndĩkĩũĩ kũiyũkia kwa mawĩra ma moko kũrĩ mwena wa Mũcatha ndiũĩ mbeũ njĩthĩ maiyũkĩtie mawĩra maya na njĩra ĩkĩhana atĩa na ndĩkĩũĩ nĩ maretĩkĩra mawĩra maya ma moko nĩ wonaga akĩgera polytechnic nĩ yahingũrwo hau niĩ ndikwenda gũthomera haha itũ gĩcagi nĩ kwenda kumagaranga ndĩkĩũĩ kana mwena ũcio gũkĩrĩ na thĩna ũcio kuu tutirĩ thĩna ũcio kĩrĩa twagĩte nĩ andũ leaders akuma mobilize na kũmarehera maũndũ mau me hau maremagwo actually ta rĩu nĩ kũrehagwo project ĩno ya World Bank ĩtagwo KO those people nĩ mageragia biũ kũihũria nyamũ ĩyo tondũ ĩkoragwo ĩta lottery nĩ kũihũria na nĩ kũgeria mũnyaka na andũ acio ũngĩmakora ma cyber makĩgeria kũihũria rĩake nĩ thimũ-inĩ magĩkanyakanya mone kana nĩ mekũhota kuoywo andũ acio nĩguo ũngĩmenya andũ acio nĩ manyoteire skills icio tondũ ti andũ othe waumire thukuru ũgĩkora family yaku able gũgũtwara thukuru no ũngĩona opportunity those people are ready to grab those opportunities. Yes. Wow. Na gĩkena kũigua mbeũ njĩthĩ ya mwena ũcio nĩ ĩrakorwo igĩrĩ na ciana irakorwo igĩrĩkia kĩgeranio gĩa class 8 na gĩragĩtangathwo na ukiri na yameko makirikia maundu maiki kirathi gya form 4 ni mabitie kuinuka ngene mainukite ukahora ngo tugutuikiuri hihi kuria wina mubango wa ciana ici nini ile cirakorwo cikirikia thukuru na matire marakikia tuge for example tacio form 4 matara ko makingira kuria mathukuru maria maragithiri tuna kaikisha gine nyingi ukirika mentorship gekagwo magĩtwo hamwe makagĩa na tũkwarĩrio kũ choose careers ciao rĩkana ũkĩrĩ na mĩbango ta ĩyo kũrĩ ciana cia mwena ũcio. Wa mbere nĩ ngeneire ũhoro wa thirikari gũkorwo thirikari nene gũkorwo nĩ marehire ũndũ ũcio wa CBC kĩu nĩ gĩthomo kĩega mũno atĩ mwana ũcio nginya akiuma thukuru mũndũ ũcio nĩ agakorwo na kaũndũ angĩka kaũndũ aramenya wega mũndũ ũretaũkwo mũndũ ũramenya nĩ atĩa ingĩka best mũndũ ũcio agakorwo ti mũndũ tiete nĩ mũracindana okorwo nĩ nyoni macindane na nyoka no ũngĩũmba gĩtara-inĩ kana thamaki na mbũri no ũngĩtubĩra wega andũ acio mũndũ nĩ aramenya the areas they can do best ngakena mũno thirikari nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩyo thaa ici ũguo tũrathĩnio nĩ ya form 4 ũrĩa mangĩkorwo me empowered arĩa matekũhota gũthiĩ ta university kana kũrĩa kũngĩ ithu tũgĩciria ũrĩa tũkũma-empower magĩe skills ciao ũndũ mangĩhota kwĩrutĩra wĩra na moko mao aya marerirwo kuma thĩ mararerwo makĩmenyaga maũndũ ta mau na ũhoro wa class 8 na no nyende andũ tarĩ Mũcatha community tugerie kũnyitana thukuru nĩ cinyitanaga na kanitha tarĩu okorwo nĩ Mũcatha na Gathoreki okorwo nĩ ACK na Mũngũia primary okorwo nĩ St Joseph na Wagũthũ yani kanitha cikanyitana na thukuru magakorwo me kĩndũ kĩmwe tondũ ona thũngũ magĩũka icio nĩ indo ithatũ matũreheire thibitarĩ magĩtũrehera ũhonokio na magĩtũrehera ũhoro wa gĩthomo rĩu koguo maũndũ matatũ matabatiĩ gũtigithũkania ona hanini koguo kanitha ĩngĩtĩkĩra kũiyũkia jukumu ta ĩyo ĩkahota gũteithĩrĩria okorwo nĩ gũtara ciana ici ciroka magakorwo na program ciao magahota kũmatindĩkĩrĩria thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai tondũ ona mũtĩ ũngĩrũngĩrĩrwo wega wĩ mũnini koguo nyoka nĩ hinya mũno koguo mĩthiĩre mĩega nĩ yambagia gũkũ ground.
Yes. Ruto Karo Blessing niwe managing director kuko niwe manager wako anakijira gwithie muno ndakiona rumiriri yangu Karo thank you muno ukoro kiri mitambo-ini na akijira gwithie kiuria kimwe na nikigi maundu magikike kirore na kirenda na taigikura na arakiuria wira umwe wa MCA ri ukoro kirobe funds akuma kule thirikari ya county akoro kirehera ataruta maundu muntu akiria mama thukuru na ringi ni withie gukona wira wa basendera kimenya ti wakui na ahero thio kona hero mahota gute mfatharite gukoro magiteithika muno makiria ndikio mifango yaku ya korobe funds koro mifagiti atia nikoro gweterera mbeca iria cirakimo kaunti-ini peke yake kana ukoro gweterera kana wi mundu kedi gucokeria kiuria kwi maundu maku ma korobe funds ri na gufagiti atia mwena ucio kwe maundu matiganite mabati gukorwo magikate mangihota guteithiriria ta funds icio ria tungicigira kuria nie wira wakwa ni thie giginyane hote gutindikiriria okorwo ni county government kahota kugeria guthaithanirira andu akwa undu mbeca cikuoneka maundu maria o mandumite ndimekire ngahota guthie kuria uguo ngamathaithanirira na ngageria uria ingihota kumenyithia the county government gamera andu akwa marenda no ngageria kumathaithanirira na kumatindikiriria mathikiririe andu akwa na niguo ngahota kubandwo kana magakorwo projects cingihota kire na ningi we in a position like that magitikira kuhe wira no hote kuingira ofisi cigana okorwo ni from donors na organized NGOs uguo makahota guteithiriria na kundeithiriria tukinyanirie mitaratara ire tugukorwo tubangite niguo wow yona mathaa mako mathite guthie bathi kumira mitambo-ini thaa ithatu ndira korwo ngihoya producer wakwa ta ndagika 10 agatukorwo tukiria kuinikiriria na tutana kuda tumai ori ngiri ndio tuko tukiaria hii ndira manifesto yaku ikiri na maundu maingi muno na ndira tuma break muno ndira tuko tukihutagiriria wira defaro ndakore defaro wa jeshi ni dawo tigera ati ndari ha jeshi ni ha hutio wega tukire maundu ni makigi ma jeshi tukoraga jeshi ya haria turaga jeshi ria haria base ya muguka haria gatikira ni athondekwo wega na jeshi tutaroraga ni ya mwana wa kairitu ndiki jeshi ya mwana wa kairitu nayo kimugukorwo kimerora na njire kihana thiria thoko tumaendeke mutucokerie riki kana ga kairitu karia niende ihinda tariri niguo ni taru thini ginya wotongoria kana ga kairitu ni gakorwo karihaniririe muno no tongoria niguo tondu thini wa society ria tukurire mati recognize leadership na atumia kana mwana wa muiritu na aria metikirite kuyumiria makehe inyozo ni aria maikitie miaka hanini na nie nikio ndugamite ndimonererie gutire undu muritu ati okorwo wekairitu ke hau kabataraga kuyumiria kakenda no gatihotaga kumira tondu kakona gatikuyukio wega no nyende andu mocatha metikire kunjiukia wega ritariri tuonererie kana gakairitu uria tungithie na mbere na nie ndi hau ndi mwana wa muiritu onani no nyende guteithiriria mwana wa kairitu taru mahitia ni makionekaga uru ni gucokera ni wikoraga kana gakairitu kamonekagia ni kagenda gataumite thukuru ugakora mwana ucio atuika ni ta a lose hope na atuika mundu utari kete gitio thini wa society tero no agikorwo higo ciothe no nererio there is hope after all mundu ucio ni agutuika tondu ekoraga riu ningi ari gutire na hope riu no atuika mundu useless thini wa society mundu ucio aenda paga gukorwo agathi gwikora ni egwire moko-ini moru kero ni gukurerithia gaka uthoka aikara uguo mundu ucio by the end of the day if she is not suffering the children will be suffering na ibo turathi na mbere na gukuria poverty na gukuria thina tondu na miaka iroka ciana icio cigauka cikore thina cireretwo na thina na maundu mau nimo turenda ku eradicate from now henceforth. Thank you.
Rero akora tuguthikĩria rĩngĩ ndagĩka oro ĩmwe tũgũthikĩria rĩngĩ ndagĩka mathaa makwa mathiĩte o gũthiĩ piũ na producer wako hakuhĩ kũnjĩra mathaa maku nĩ mainĩkĩrĩire gatũthikĩria ndagĩka ĩmwe ngoro ndamũhoya ndagĩka ingĩ ta ithano ũguo tũkĩna mũhecimu haha na tũgoka tũkũinĩkĩrĩria tabarĩra ya thande cia ũruti ndũgathiĩ haraya thiĩ na mbere gũthikĩria ndũmĩrĩri yaku nĩgũthiĩ na mbere ndĩkĩmĩthomete wega ta wega mĩtambo-inĩ na tũtanũmĩra ngorwo hihi agĩkĩona igĩrĩ ithatũ Nĩkĩona ndũmĩrĩri iria iria cikĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ Maina gakĩnjĩra kuma kũrĩ mwena wa Nyĩrĩ akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno Francis Mwangi Gĩtahi gakĩnjĩra nake akĩrĩ mĩtambo-inĩ Waititũ nake akĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ wega Jose Ngugi nake akĩnjĩra ndakĩona ndũmĩrĩri ĩyo nĩtũgũkorwo tũgĩtheria hau wega nĩũkorwo ũrakorwo ũkiuga wĩ wa mwena ũrĩkũ na ndikiwe nikiga itumakora kibane wa mwana pamoja sana say hi to Muhesh githeka muno ndo ndake na haragitwo Suzana Mushena yakijira kutindu kuma kore mwana waka yore akiri mitambo-ini Alice Kanuhe na wakoithia akigo githeka makiri murere wako tukire dairege odake mwetu tugishokereria mitambo-ini tuthi na mbere na tabarira ya thande cia uteti Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Easter eno Timiza Loyal Limited mena offer nene muno kuria maridi Timiza Green City Phase 3. Imagine 5 acres paradia 600,000 only. Wareha deposit ya grigana ukarihirwo ndege return ticket uthie kuona shamba yaku ikemwe urenderio grigana ya 50. Wareha 50,000 ugatwarwo ukone shamba yaku ire 30 minutes drive kuma Malindi town ugereire bypass jero ya Salagate. Goko no urime mananathi thoko iho tondu Timiza mena partnership na American Juice Company na hiyo masherere Royal Town Gituaba Plaza gorofa ya 3 room number 14 limone 0711082526 hakinya nĩ gũcaria mũtirithia waku harĩ kwĩgĩra mũgũnda wĩkinyie gwa Saikat Group East Africa Limited arĩa mena broti hũrani na bei yao nĩ ya gwĩtirwo mata cia 50/100 Juja Farm kwĩna special offer kũrĩa 50/100 nĩ ciringi 480 tu Thika Magũngũni tũkagũithia thogora waku na gĩkĩro kĩnene ĩrĩ special price ya ciringi 400 broti ya 50/100 na kwa Kamũrũrũai mũgũnda wa 40/100 no ciringi 900 tu title deed ciothe ciĩrĩ ndĩ na kwĩna motungata mothe ma mũingĩ marĩrie kũgerera 0702870888 ona kana 0721863777 kana umacerere BD House Royal Town korofa ya kana. Saikat Group East Africa Limited, a tradition of honesty. Ndũgetekere gũtangĩka rĩngĩ ũgetha motungata ma Biodigester amu Ramua Biodigester marĩhaga gũkũninĩra mathĩna mothe marĩa ũkoretwo ũgĩtũngana namo. Aya maheanaga motungata ma installation of Biodigester system kũndũ gũtiganĩte ta iganda-inĩ, mathukuru-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, apartment-inĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Oho no mandiraga na construction of underground tank, water ATMs, milk ATMs, salad ATMs, borehole drilling, construction of wastewater treatment system na mangĩ maingĩ. Wĩra wao nĩ wa gwĩtĩrwo nĩ gũkorwo matigagĩrĩra gũtirĩ kĩhera kĩũru kĩranunga. Ndũrĩbataraga exhauster na marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre. Marĩria kũhĩtũkĩra 0715 768 669 o rĩngĩ 0715 768 669 kana macerere barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes, tucokereire mitambo-ini na ngwĩra rĩrĩa tukĩrĩ break nĩguo maũndũ maingĩ mega makĩria makorwo makĩhanĩka na thutha wa kamera.
Ngine mugeni wakwa ni agikirie thinya wa studio twako twakiaria meri matatu na akorwa kinjira mutige kuwata kire wake makiria kia karawa blue ino wake magia cha tujibebe kana chama cha kazi kiama gĩakwa nĩ Tujibebe wa Kenya Party. Tujibebe wa Kenya Party akinjira we na watu Tujibebe na ni agitheria hau hena mama akorwa mahiko hora a proud member of Tujibebe wa Kenya Party. Yes. Wow na kana tuthite kama kile tuko ucokereria ikereka itu ria mwisho na ndia tuko tugikinyikiria tabarira ino ya thadi cio tuthindorake na mathaa makwa mainikirire ukuinikira na ngarugia na ndagika 4 na tuko tukiaria maundu makiri manifesto-ini yaku atwahuthiririe maundu meri matatu makiriho na ndereke minya manifesto yaku ni nene kamundu maria gibagite gukorwo gikira muikari wa Huria Mucaba rero ukorwo ukiaraniria nao na tuko tukirutiriria maundu maria twana tuko tukirutiriria na maundu ta megia atumia na rĩngĩ makĩgia thundu na athuri matigagwo thutha mũno kĩmono maria gibagite gwikira ona matũra mumenye we maundu makĩgia infrastructure na kũringana na ũhoti ũrĩa MC akihetwo nĩ gatiba ya bũrũri witũ wa Kenya na mũndũ tuko twihutiriria kwa ihinda rĩrĩ twito gũtumĩrĩte mitambo-inĩ. Yes, thank you. Niĩ thĩinĩ wa manifesto yakwa nĩngenda andũ a Mũcaba mwĩtĩkĩra kũhe wĩra nĩ ngarora athuri mũno aya mambĩrĩirie age of 36 to around 65 to 60-65 andũ acio nĩo marathomithia ciana andũ acio nĩo mena ciana university nĩo acio marareherwo tũcũcũ nĩo mararera andũ acio hatirĩ handũ makoragwo marũmbũĩtio ona hanini andũ acio no mathuranaga koguo andũ acio no marenda gũigua represented na nĩngenda kũhĩtũkia bill at least ona magakorwo maraheo funds ingĩmateithĩrĩria with 1 to 3 makorwo makimateithĩrĩria na maũndũ matiganĩte iyo nĩ bill ingĩenda gũkahĩtũkia hĩndĩ ĩyo ndaheo wĩra. Wa kerĩ harĩa Mũcaba nĩ kũrĩ springs nĩ kũrĩ rũĩ ta Gĩturia no nyende community ya Mũcaba tũngĩempower atumia makĩnyitana meta organization ĩmwe nene ya Mũcaba makorwo magĩpark ta maĩ tondũ ona Kiambu ng'ima ona ndigwĩciria nĩ kũrĩ rwĩ maĩ matheru ta ma Gĩturia maĩ mau no makorwo magĩpakĩnjwo na tũmethere market na tũmethere macini cia gũpark that is hĩndĩ ĩyo mahetigĩra kũhe wĩra na kũhe hinya wa gũkorwo ngĩhungura ofici icio ngahota kũmatetera na tukahota kuoya kana kũlobby machines ta icio kuma kũrĩa cingĩkorwo ciumĩte cigakinya kũu gwitũ atumia magakorwo na empowered na ningĩ tũhote kũmethera market tondũ thaa ici maĩ nĩ mathiaga mũno na mũhoti kũgũra tũragũra that's a natural resource na ĩ gwitũ no tũmĩhũthĩre wega o tũkiuga gũtirĩ wĩra na ũcio no wĩra tũngĩthondeka okorwo nĩ ta ũhoro ũtarĩ wa youth mekoraga mũndũ nĩ arenda kũiga wĩra no ũgakorwo licensing nayo ĩ igũrũ ũgakora maũndũ marĩa marabatarĩkana nĩmo maingĩ gũkĩra nginya wĩra ũrĩa ũrenda kũiga no twende nĩguo mbeũ nyinyi nayo hote kwĩyaka ithuĩ tũtikoragwo na kĩndũ no mangĩtũnyita guoko matige gũtuna moko no tũhote gũthũka mbere okorwo nĩ ka business ũrambia gagakorwo gagĩgũcost hanini maũndũ manini ona kaba hĩndĩ ĩrĩa rĩu business yagĩkũra mũgakĩhota gũkorwo mũgĩrĩhio maũndũ mangĩ mbere no ũkĩyambia ũgakorwo licensing fee mbeca iria cirĩhagwo cia kũiga mabiacara cigakorwo ciĩ nini ta rĩu na ũguo scrap metal ĩrahũrirwo nyamũ ĩyo nĩĩrateithagia ũtarĩ gũtheria matũra gũkaga maplastic tondũ mararogotwo tũcunguruma twa cuma tũrĩa twĩkĩre nakuo ũgakriĩtĩra andũ mawĩra mũndũ ũrayagagia mũndũ nĩona kĩndũ rĩu thaa ici nĩ ta o rĩrĩ wambia ũrona harĩa ũronaga ningĩ nĩ warengwo moko ũgacoka ũgĩthuguru tũrenda andũ makorwo empowered. Maũndũ mangĩ nĩ ta ũhoro wa tarĩu ũhoro ũyũ wĩrĩga gũkorwo punishment okorwo nĩ andũ a nduthi ta ithuĩ atĩ tarĩu ngĩruta wĩra wakwa niĩ ndĩ mũirĩtu ta makangĩ ona ndacemanagio na niĩ ngoragio atĩ onawe no ũrenyerio ndĩrenyerio na mahĩtia itoĩkĩte tũgakorwo andũ arĩa mahĩtia
magakorwo me punished o aiki na rĩu assuming boda ni ta milioni igĩrĩ makorwo mũthenya ũcio marehaga 500 o mũthenya thĩinĩ wa wiki ĩyo ĩmwe twarugire mbeca cigana we as Kenyan na community na economy ya Kenya at large okorwo rĩu ingĩenda kuga andũ mahĩtia like andũ acio mahĩtĩtie mapanishwo o enyewe ithu tutige gũkorwo included na to sector ya boda ona sector iria ingĩ tondũ gũtirĩ sector ndĩgĩkoragwo atĩ sector ĩmwe yahĩtia mũgapanishwo inyuothe alafu ũhoro wa health no nyende gũka address ũhoro wa health tarĩu thibitarĩ citũ thini twina dispensary na twina health care Gathaka dispensary ya Muchatha handũ wetagwo Ngũrwe twikoraga gũtirĩ nginya ndawa nginya tapana ndũguo wĩ thibitarĩ icio ugakorwo ukirigwo atiriri where we heading ni kuturorete icio cibati gukorwo cigituteithia mundu mukuru yao mundu wena urwarirwo ni mwana icio cibati gukorwo cigituteithia ithu twithi twakorwo turaga nginya ndawa ri na maisha niguo mahiuhire ri ni cia ndawa gwetha ri ni cia kuhe mwana irio niguo nyue ndawa ri kana ni kuningi gwika nake tukorwo tukiririrwo okorwo ni thibitarĩ cikorwo na ndawa okorwo ni wodi ta itu igi ambulance taro mutumia agenyitwo ni ruo rwa liver akorwo ni karori aretwarwo kana murimu ungi like tukirara wa vision 2030 ndigikinyanira ogikorwo thaisi 2021 na tutirikinya na ambulance ward itu na nituraga ginya ndawa na nituraga maundu maria mangi mothe tugikorwo tukifocus na 2030 atia na ithu yenyewe he maundu ta mau amapati gukorwo me address na matri address okorwo ni undu wa kiria wigi ta youths no tumaempower na njira teno no tuthondeke uhoro wigi agriculture tugerie tarugu tukwina mai ona gutigikinya mita 40 kwenja mai meyo gukuru no tuhuthire irrigation tukahingura tukambia project ta ya greenhouse na kwina open markets taru ruaka kwina thoko karori kwina thoko ithu gwitwo kwenye no tugie thoko itu tondu twina thoko hau itarufitwo tugie thoko itu tungikorwo tukienderia indo citu okorwo ni ta Gathaga na magie thoko ya manyitithanio na wa guthu ino nayo itu ya Mucatha tuciena kundu ta Njoro na mathurĩrwo o njĩra handũ turanyitana mbeca icio circirculate Mucatha citige gũtwarwo maũndũ mangĩ tarũ Gathaga na Wagũthũ matwaraga indo ciao mathiaga kũgũra indo thoko Kiambu tondũ nĩkuo gũkuhĩ ithuĩ na ithuĩ Mucatha na gũkũ Njoro tũthiĩ Karuri mbeca icio andũ arĩa circulate gwitũ Mucatha rĩ twacitwara wondi ingĩ tũkũragie wondi iria ingĩ na ithuĩ tũngĩambia project ĩyo youth nĩ makorwo empowered na twina market ready atumia ndakwira nao nĩ megũkorwo mena mawĩra tarũ magi tugie empower magi ohoro cio wa package mai na ni resources readily available ohoro wa public participation no nyende tugie ni ndo devolution tugie maundu tucokie ohoro wa public participation tarũ igirora tamata tenge ndoraga hau twekirirwo kabro tarũ Mucatha tugikirwo kabro kuma haria guapo ikiambata ginya handu etagwo Magda Port pesa iria project yo yari sponsored na World Bank pesa icio korwo nicio igwo cikithondekwo tarũ thoko ĩyo itu ikirwo thoko nene ona ko ni ya gorofemu andu makona gwa kwenderia pesa icio ni nyingĩ mũno na ciana ta ciathire into waste kona twari na kindu ta public participation twite andu akwa tumahe idea mbere thondekete undu ta ucio ri tugakorwo tukirora maundu maria mabati kwambirira ukira maria mangi mabati gubuata tondu ariri njira kwa para eroka ino irahituka ya bypass yumena uko bero yoke na igoka enyite ino old rimuru na niyo eno sigoka cia boranio kwa pesa icio cigakorwo citina tuteithia no korwo ni thoko yo yathondekirwo igukorwo useful kuri ithuĩ na indo ta icio ciahanaga ta citaratuteithia thaisi yo pesa icio cingĩakorirwo ci useful elsewhere okorwo ni undu wigie ta drugs na alcohol icio ni maundu matũũmĩire mũno
na matugumire ni kwaga employment na no tuthondeke employment na njira icio ndakwira haha na maundu matiganite niguo ini wow kaka twagithega muno makiria ni njigite ndeka 13 ndahota kuhurwo bara nene muno na rĩrĩa tukorwo tukinyikĩrĩria rĩrĩa ukorwo ukirora kamera ĩrĩa yaku twa sekondi 30 warĩrie mũikari wa kũrĩa Mũcatha andũ akwa Mũcatha niĩ Lucy Wanjikũ kana Wambari nĩ ndĩroka kũmwĩhoya mwĩtĩkĩre gũkahe wĩra nĩ wĩra ndĩrahoya mwĩtĩkĩre gũkahe wĩra na o ũrĩa mũĩ gũkũ nĩ Kiambu urutagwo mwĩruti na tondũ wakwa nĩ mũkĩonaga nĩ ndahota kũruta rĩ wanyu ndũngĩnema mũngĩtĩkĩra kũhe kanya kau nĩ mũrutĩre wĩra maũndũ marĩa twarĩrĩria thaa ici na mangĩ maingĩ nĩ njũĩ no tũhote gũtindĩka na kuonania potential itũ mote go exploit ithuĩ maũndũ marĩa tũngĩhota kũhingia na maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka na andũ arĩa twĩ hamwe no tũhote kũruta wĩra na wĩra mwega wĩra ũronekana hĩndĩ ya MCA na hĩndĩ ya kanjũra tũtirĩ twakĩhe a female rita rĩrĩ tũngĩamua tũhe mũtumia rĩ na ithuĩ tũkĩone ũrĩa tũngĩhota gwĩka na ningĩ mũtumia nĩ akĩrĩra nĩ mũĩ ũhoro ũcio no nyende mwĩtĩkĩre kũwĩkĩra ngoro-inĩ na mwĩtĩkĩre gũkahe wĩra mwaka ũyũ tũrorete mbere tũrorete nominations nĩ ngwĩhoya mũgetĩkĩra kwĩyumĩria mũndeithĩrĩrie ngakinya irebebe-inĩ na Ngai wa mũrathime na mũrĩmie gũkumia nĩ thengio mũno nĩ kũhe kanya kau thengio maririkania rĩtwa nĩ Lucy Wanjikũ na ndĩrarũgama na kĩama gĩa Tujibebe wa Kenya Party na kĩu nĩ gĩa Gabogo nĩ thengio mũno wacoka kũrĩa macinani ngirĩria jeshi yaku ũmĩre baruthi wa jeshi nĩ aramĩgeithirie na ũcoke ũkĩgirĩrie mheshimiwa gwĩtwo Gabogo mamwĩre nĩtũranĩtwo mũno tũgwethana nake korwo gũkagĩtwĩra nake Tujibebe Party na nyimũ tũbangĩire kĩ na nomination cia njukorwo cikĩhana atĩ tũkĩtĩria maũndũ makĩgie nomination kuma ũguo TV tũgĩkwĩrutĩria all the best korwo kĩingĩra harĩa na tũkorwo tũgĩkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ ona nĩngakĩigua mbeũ njĩthĩ gwĩtwo Lucy Wanjikũ nĩ akorwo agĩkĩoya gĩtĩ na tũgakorwo kĩrĩtwo ĩkĩrĩte mũno wathiĩ kũrĩa macinani ndũkĩmageithie mũno nĩ ngũmageithia mũno na nĩ thengio nĩ kũrĩ host na nĩ njũĩ nĩ mũkũhe kanya rĩngĩ na rĩngĩ njũke hote kwaranĩria na andũ a Mũcatha nĩ thengio mũno ndũkĩgeithie mũkũrũ nĩ ngũmũgeithia mũno mam nĩ thengio mũno nĩ kũndua mũndũ ũrĩa ndĩ thaa ici na nĩ wega mũno nĩ ndĩracokia ngatho na ũthiĩ na mbere na kũhoyagĩra na kũnyitagĩrĩra nĩ thengio mũno wewe gũcithia no tũkorwo tũgĩkinyĩkĩrĩria thabarĩ ya gathandĩ cia ũteti mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia mũthenya wa Wednesday wĩra ũyũkĩte nĩguo tũgakorwo ningĩ tũkĩrĩ haha tũkĩrĩ na senator wa kũrĩa mwena wa kaunti ya Naikuru tũgakorwo nake thĩinĩ wa mĩtambo koguo ndũgakorwo ũgĩthiora mĩtambo ya Gĩkũyũ television na rũciũ kĩroko tũkarigana tũcemanie thabarĩ-inĩ ya Gĩkũyũ rũcinĩ tũguũrie marĩa makĩrĩ magathĩti-inĩ maitũ na rũciũ ndĩkĩrĩ ona Nyarari thĩinĩ wa studio tũgakorwo tũgĩkĩaria maũndũ magĩkĩgie ũtongoria wa atumia na tũkĩigua na atumia in general na magĩtũbangĩire maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa ũtongoria wa atumia kũndũ ũgakorwo ũgĩkinyania na mĩtambo ya kuma ũguo Gĩkũyũ TV mũrĩ wa Mũigũ tũma athiĩ kũrĩa Severite tũgĩteithĩrĩria arĩa matehotete kuma hau arĩa makĩrĩte kĩvumbi tũgĩgĩra maũndũ magĩkĩgie kĩvumbi gĩkĩ mũthenya wa rũciũ Ngai akũrĩ na akũrathime ũroraria wega ũroraria mwaki na ũkorwo kĩrara na thayũ wa nyene ũkome wega ũkome ũrĩa ũkwenda cemanie mũthenya wa rũciũ thabarĩ-inĩ ya Gĩkũyũ rũcinĩ Ngai akũrĩ na akũrathime aria wega. Thank you.